Niyo bajeti ya muthia mbere ya githurano kinene na ikiringithanio na ya mwaka muhituku ni nini na ciringi mirioni 600. Bajeti ino iratuika inyihite ni undu wa ukunderu wa mbeca iria igayagwo ni thirikari ya kibũrũri na mbeca kuma mathibitari kwaga guturanirio bajeti-inĩ yo. Kuringana na minista wa kigina Robert Thuo, bilioni 5.2 cia bajeti ino ikurongorerio mahuthiri ma o muthenya ma thirikari ya kauntĩ, guku bilioni 2.3 iri cia kurugamirira tabarĩra cia ukuria wa matura ma Nyeri. Bajeti ira ndathoma ni ya bilioni 7 na milioni 588. Honge iria cikireirwo makiria ni urimi, ugima wa mwiri na waki wa mabarabara. Ruhonge rwa ugima wa mwiri niguo health ni twamihe mbeca nyingi, irumirwo ni ruhonge rwa ngirigaca na rwa barabara, na gitumi ni tondu Nyeri ni kauntĩ ukuria wayo urorete horo wa urimi. Gikundi kia ma MCA a Nyeri aria mekinyetie cikaro cia bunge hindi ya guthomwo kwa bajeti ino ni mamigathiriirie makiuga igukorwo na uguni kuri muingi. Kigina kiria gikombithagio ahuri biacara ni kiongereirwo kuma milioni 30 nginya milioni 40. Mwanya ni uhoro wa kuriukia mwena wigie urimi wa majani ona urimi wa kahua, na tungiriukia kahua na majani undu ucio ni gutuma murimi wa kawaida ekire mbeca muhuko. Tugukorwo tukigurira youth yitu sports equipments niguo tuhote kunacha talent ciao. Oho thini wa kauntĩ yitu twina 321 million iria cigukorwo ciallocated thini wa agriculture, na no njurie youth matake advantage ya kigina kiu kia milioni 300 cia kugura dawa na reagents na maundu ma health. Undu wa keri twina mbeca cia mai na no tuguthie na mbere na gutambia mai kuri andu aitu. Undu wa gatatu tukarora kwina kigina kia IDF kana Enterprise Development Fund ni kiongereirwo. Bajeti ya muthia mbere ya githurano kinene kia mwaka uyu irongoreirie muno uhoro wa ugima wa mwiri, urimi na waki wa barabara. Handu-ini ha Inooro TV de kauntĩ-ini ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.